aho arihi aigoti bururi-inĩ wa Kenya mahota gukorwo magithie hathara na twahota gukorwo tugite makiria ma ciringi bilioni 330 ni undu wa ki ni undu wa kandarathi yaheanitwo ya waki wa damu. Ino ni kandarathi yaheanitwo roka bere na ino ni damu ira yakaga kure mwena wa Tana River. No riu waki wa kandarathi kana kandarathi ino ya waki wa damu kwatuika ni kanjitwo ni thirikari ya President William Ruto. Gukanjwo gwa kandarathi ino giki ni kiundu gigutuma bururi wa Kenya wikore ugithie hathara ya ciringi makiria ma bilioni 300 niki tondu aria makanjirwo kandarathi oni manarutite mawira mao gutiri undu matarekite maundu maria mothe maheirwo thiini wa kandarathi ino maundu no marathia wega no na kuri ogwo kandarathi oni irakanjirwo ngiuka ni gugutariria maundu maria makoretwo magithie na mbere kungigagicoka gukinya ati kandarathi yo ni gukanjwo na gitumi kiria kingigituma Kenya makorwo hindira gutari na mbeca riu ningi gutuike ati twahota gukorwo tugite makiria ma ciringi bilioni 330. Gatheti ya Daily Nation gatheti ni ratariria kiriro na kimako kiria gigutuika no gikinyire aikari makiri ma andu aria megurite migunda kure mwena wa Ruiru. Andu aria mahota gukorwo magite mbeca ciao ni andu aria mendeirio migunda na mendeirio migunda kwanja mendeirio migunda ni kanitha na menderio migunda kwacoka gutuika ati title riu ni irikitie gukanjwo ni igoti kuratuika mugunda uyu uria andu magurite mbeca ciothe ituranirwo ni makiria ma ciringi bilioni 10 ati mugunda uyu wari kana ni wa uria wari munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa kinyi hindi wanga wetagwo special branch kiruta kiuguo uria wetagwo Kanyotu. Maundu macio ni nguka gutariria andu mendagirio migunda ino na makariha ciringi gatagati ka milioni 2.5 nginyagia ciringi milioni 4. aya amwe ni andu makite riu mekurwo ni mugunda na macoke morwo ni manyumba mao ma mbeca nyingi. Andu no kurira mararira aingi ni maroiga ati magurite migunda ino o tu tondu mendagirio ni andu matite andu aria magikiraga ithi cia kanitha aria marugama haria mathabahu-ini acio nio mamendagiria migunda ino na kwatuika migunda ino mingi ti gutangathwo yatangathitwo kundu andu meragwo hindi iria mathie kanitha-ini makerwo horo wa migunda ino ati na makirwo magure migunda ino meragwo riu Ngai ni amuririkanite acirika magakigura migunda riu giki giothe kiahota gutuika ni kiriro. Gatheti ya People Daily, how Ruto has silenced Kenya's loudest critics. Gatheti roiga ati President William Ruto ni kuoneka ni ahotete gukiria ang'ethaniri ake anene andu aria makoragwo making'ethera thirikari na gukirira thirikari aingi ni mathiite magekiragio umwe kwa umwe na haha mundu uria hihi tungiuga niwe wari mung'ethaniri munene muno wa thirikari ni Raila Odinga. Raila Odinga akirire ta igana ria mbogo o kuma hindi iria ageithirio o kuma hindi iria ingirire thirikari ni tondu Raila na Aruna ake makire thirikari-ini no kiundu giki kuratuika ni kihotete kwarahura andu angi nao aria mena mugambo wa guthi na mbere na kuorota mautingiaru ma githirikari. Aya ni andu namwe matoikaine no andu makoretwo magithie nenda-ini gukorwo makiaria na kugura maundu matarathi wega kugo na gutuika president ni akiririe andu aria onaga ati aya no tu mangihota kwaria a Kenya ni moete ithenya riu na ni makoretwo makiaria na makoiga maundu maria matarathi wega thiini wa githirikari na maundu macio mothe magataririo ni gatheti ya People Daily, the Kenyabian na gatheti ya The Standard. Oro agicenjama giki Kenya mahota gutenginyagia ciringi bilioni 337 kana dora bilioni 2.6 ni undu wa kandarathi ya waki wa demu itagwo High Grand Falls Multipurpose Dam. Ino ni demu ikanjitwo kana kandarathi ino ikanjitwo ni thirikari ya President William Ruto, thirikari ino ya Kenya Kwanza. Kandarathi ino yakanjirwo mweri wa 7 mwaka uyu gukirwo ati riboti ya uthondeki wa demu ino ati ndingiranite na watho uria witagwo wa PPP. No nake Attorney General wa tene witagwo Justin Muturi aroiga maya mothe ni maheni maraheanwo na koiga kandarathi ino ikanjitwo nigetha mbeca iria ni mbeca iria guhindiria kuratuika kandarathi ni kuheanwo na kandarathi no tondu ni yaheanitwo roka bere gukoneka no ikanjirwo nigetha kuoneke kuria mbeca ingirutio nigetha mbeca icoke gutuika ni iguthagumio. Muturi aroiga kandarathi ino ndingirarekirwo thie na mbere tondu kwi mbeca irenda gukorwo ikirio koguo no nginya kirakanjirwo nigetha kandarathi heanwo weru na kandarathi ikiheanwo weru mbeca ikirio tau na koiga ati President William Ruto ati he kambuni ya China arenda gutigirira ati ni aruta wira uyu ona kumakania muno ni ati kutigana na Muturi aroiga ati kambuni ino na ti ya China ati ni kambuni ya andu anene me thirikari-ini no kambuni ino igacoka igekirwo mauthio ma andu akuma kuria China koguo ni kambuni ya andu guku bururi-ini no uthio gekirwo andu a Chinese na ati kambuni ino yandikithirio kuria bururi-ini wa Faranja na ati kwa uguo andu aya anene me thirikari-ini nio marenda kwigwatira project ino koguo na ati kambuni ino ya kuma na njira tuika ati ni kuheo wira uyu ati ni andu anene me thirikari-ini marenda gutigirira ati ni maruta wira wa waki wa demu ino nikio gutari na kieha
ati kandarathi no negukanjwo na bururi ugekorwo wi ugwati-ini wa gutwika ati no gukorwo tugite ciringi makiria ma bilioni 330. Kalonzo Musyoka onake no gwa roiga ati president arakaja kandarathi ino nigetha kambuni ikuruhaine nake ikorwo ati niwe kwigwatira deal ino. High Grand Falls Multipurpose Dam yari thondekwo ya kuhingia mabataro matukanite ni kweretwo multipurpose. Ni dam yendagwo ihuthirwo na uthondeki wa thitima icoke mwena ungi ihuthike na maundu megi ngirigaca na ningi no yendagwo itwike dam ya uthaitiri wa miyuru thiini wa county ithatu na oho no dam yendagwo gukorwo ina uteithio wa mai ma kunywa kuri andu a gicigo giki kana thiini wa county ithatu ndagweta. Nyituno ya mai ya dam ino kura gatheti no roiga yari kwe cubic meters 5.6 bilioni 5.6 cia mai na icoke taburuke kilomita 165. Ino ni project yari ikorwo kure mwana wa Tana River na kandarathi ya waki wa damu ino ni yaheanitwo kuri kambuni itagwo GBM Engineering. Ino ni kambuni ya kuma kuria Ngeretha. Ino ni kandarathi yaheanitwo hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta. Tayari kambuni ino ni roiga ati ni huthirite makiria ma $1 bilioni 1 kana ciringi hakuhi bilioni 130 gwika mehaririria ma mbere maundu maria metagwo ma feasibility studies na maundu maria maikoragwo me ma mbere nigetha wira hasa ukorwo kiambiriria kugo kambuni ino ni roiga nereketie gwitirira $1 makiria ma bilioni 1 wira wa kwihaririria nigetha makorwo makiambiriria wira hasa. Riu kambuni ino ni yandikite marua kuri kamiti ira itagwo ya PPP ne roiga no nginya irihwo hathara ya guikorwo ni rakanjirwo kandarathi ino. Uheani wa tender ino uyu na ni undu wambiriirie mbere ya Uhuru Kenyatta kuingira wabici-ini giki ni kiundu kiambiriirie o kabere mwaka wa 2010. GBM ino ya Ngeretha hindi okora tukane yahetwo kandarathi ino thutha wa gucindana muno na kambuni nyingi ona kambuni ciuikaine na kambuni ciuikaine muno cia kuma bururi wa China. Uguo ni kambuni nyingi muno ciendaga gukorwo ikiheo kandarathi ino no kambuni ino yonekanire ati ni kinyaneire maundu ma uthondeki wa damu ino ni kambuni ino iretwo GBM ya kuma kuria bururi wa Ngeretha. Thirikari yaheanaga kandarathi ino kuhitukira ruhonge rwa National Irrigation Authority kana NIA. Kambuni ino ya Ngeretha ino ndagweteretwo GBM niyo kuratwika yari ike maundu maya mothe yari ithondeke githondekero gia thitima ithondeke mitambo ya irrigation ithondeke nyitiro ya mai matheru ma kunywa na mai mau mangi ma gukihuthirwo na maundu maria mangi na wira uyu tondu ni munene kambuni ino ya Ngeretha yaheo tender GBM kogo giki ti kiundu thirikari ikagia mbeca na mubango ni uria witagwo design fund develop operate and transfer na gatheti rorega mubango ini yo kambuni ino ya GBM yari yethe mbeca ciothe cia uthondeki wa project ino na demu ino ikinyanire na project ino macoke mamira matekahinda ka miaka 30 muthia project ino thutha wa miaka 30 igacoka gucokerera thirikari ya Kenya. Na gatheti na gathi na mbere na gutariria na ni ngugite tendering ino yambiriirio ro kabere mwaka wa 2010. Kambuni ino ya GBM ni yacokire kuheo rutha rwa wira uyu kuri mweri 10 mweri wa gatano mwaka wa 2023 thutha wa thirikari kuga ati ni iganiire wira uyu wothe ni uroneka ni ubangitwo na njira njega. September 21 mwaka ucio wa 2023 agreement gatagati ka GBM na National Irrigation Board ni yacokire gwikiranirwo na kambuni ino ni yacokire kuheana report cio uria wira uyu gukorwo kiruteka. Maya ni maundu mekikite mweri 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2024. Thutha wa mweri umwe orige kambuni ino ni yaheanire report cia uthathauri wa maundu maria metagwo technical. Maya ni maundu mothe megie waki wa project ino. Report ici ciothe ni ciathurimitwo ni kamiti ya guko bururi ni kamiti ya PPP na report ici igicoka kuyukio vio na kuri August mwaka wa 2024 mwaka muhituku gukirwo wira uyu ni ubangitwo wira na wega na mawira maya mothe magicoka gutwika ati no mambiririe. Kambuni ino ya GBM kuma hindi iyo etuire rutite report na maheanaga report o ihinda o kaundu meka ni maheanaga riboti na makaheana riboti njithiranu cia haria maundu makinyite na uria maundu marathie na mbere. Ino ni kambuni ivangite wega ati kaundu gothe marekaga ni marandikaga riboti na magaikorwo makiuga wira ukinyite haha na haria hangi megugicoka guthie. Oho kambuni ino ni yacokire kurehe KenGen thiini wa project ino ni undu wa mubango uyu ndagweta wa thitima. Oguo KenGen ni kuheo maheirwo ira itagwo subcontract. Thutha-ini ni gwacokire kugia thina na thina wokire tondu he kambuni ingiretwo EDF. Kambuni ino iretwo EDF ni kuratwika ni yacokire ningi kuoneka ikiingirira wira uyu. EDF ino kuratwika ina close connection na President William Ruto. Ino EDF niyo yacokire kwandikira thirikari marua kuhitukira ruhonge ruru ndagweta rwa National Irrigation Authority na marua maya moigaga ati ni magite mucemanio na President William Ruto kuri Januari mwaka 2023 ati na mucemanio uyu magite na mucemanio January 24 ati na mucemanio uyu wari kule Florida wa Faraja na ati methini wa mucemanio uyu ni marĩtie uhoro wa project ino koguo maragia maundu ma project irikitie kuheanirwo kandarathi no ndu-ini utari wa kawaida.
thirikari gike tikio gya kawaida thirikari-ini marwa maya ma kambuni ino yetagwo EDF mathire kwa ruhonge rwa National Irrigation Authority magithie ku magicoka makiuma magithie kwa department ya mai makiuma hau makiamukirwo ni PS wa energy maroro macio magithie kwi PS wa irrigation na magicoka guthie kwi minister wa energy na maundu maya mothe mekekire mathaa 24 matakinye matathirite uyu ni undu wa magegania ni tana ne honge icio ciothe ndagweta maikarite wabici-ini metereire marwa maya mothe na ni oya aya ni andu mena mihango muingi ni uyu uria maundu makoragwo makigucia thirikari-ini no ni waigua ati ino ni kandarathi yambiriirie kubangwo mwaka wa 2010 gaka ni kaundu karakunia maundu thirikari-ini matikoragwo magitengerio maundu thirikari-ini makoragwo megucitie no marwa haha kuratuika mathire thiini wa department ithano makiamukirwo ni anene atano department ici cia thirikari na magicoka gutuika ati marwa maya mamukirirwo na makiyukio muthenya umwe ona utathirite kuma hau kambuni ino ya GBM no kandarathi yacokire gukanjirwo na kandarathi ino yakanjirwo ni kamiti ino ngugwetete kamiti ino yetagwo ya PPP kamiti uririkane ino niyo yatumagirwo riboti ciothe iria ngutariirie riboti iria matumagirwo oro muthenya ni kambuni ya GBM na maikarathi makoiga riboti ni njega ona no macokire gukinya handu makiuga wira ni uthie na mbere no riu ningi kamiti oro ino yakoragwo ikiamukira riboti ici kwa ihinda ni maikarathi na ni makanja kandarathi na kuratuika ati makanjite kandarathi thutha wa kwirwo meke uguo kuma kuria Treasury September mwaka uyu nirio GBM maracokire kwirwo matige guthie na mbere na wira ati kandarathi yao ni yakanjwo na maratathi maria GBM yonanitie maronania wega gutire gitumi giki ne kiho maraheo kia kandarathi no gucoka gutuika ni yakanjwo no kio riu bururi urorete gukorwo githie hathara ya makiria ma ciringi bilioni 330 iria ironeka no nginya kambuni ino ya GBM irihwo ici ni mbeca iria mekuhwo cia hathara cia wira uria marutite na ningi ngarama ya gukanjirwo kandarathi uririkana hindi ira kambuni yaheo kandarathi ni kambuni ikoragwo yoete mbeca cia na mathaa maingi na maundu maingi gwikira thiini wa project ino koguo hathara yo no nginya ikorwo ikirihwo ni mukenya uria urihaga igoti makiria ma ciringi bilioni 330 na ni kuratuika tende no irenda kuheanwo weru kuri kambuni ingi koguo process ino ya tendering igwikorwo ikiambia weru kiundu-ini giki giothe a Kenya mahota gukorwo magite more than makiria ma ciringi bilioni 330 githii na mbere na maria mengathĩtio ino ya The Standard a Kenya ni undu wa mathina maingi kuratuika riu ni matuikite akombi na kuratuika mbeca iria Kenya marakomba ni cia irio na ni kuroneka ati a Kenya oro mweri marakomba ciringi bilioni 13 ici ni mbeca iria marakomba kuma kuri digital leaders tunyamu tutu tukombithanagia mbeca twa thimu-ini twa app tutu tukombithanagia mbeca guku ni kwa Kenya marorete guku ni kwa macokete gukomba marakomba o mweri makiria ma ciringi bilioni 13 na gwacoka gukoneka hakuhi mbeca iria ciothe andu marakomba ni mbeca cia consumption na ici ni mbeca cia kuria ni mbeca cia mabataro ma kawaida maundu maingi ni maundu maria ati ni mbeca urakomba nigetha uhuthire tundu tutu wikaga oro kawaida mbeca cia kuria uguo hasa giki ni kiundu kironania thina munene uria andu a Kenya makoretwo menaguo ati angigikorwo andu ni marathie gukomba mbeca ta ici ciothe nigetha makombe rwiga rwa oro muthenya kana makombe irio undu uyu hithuranitio ni ngwataniro ya kombithania aya metagwo Digital Financial Services Association uguo ni kuga ati a Kenya ni undu wa gutindikwo ni mathina marakomba ciringi milioni 433 oro muthenya no aingi ona makomba ni marakora mena mathina maingi megie urihi wa ngombo icio koguo andu aingi ona makomba ni maracoka kuhatiririo ni maundu megie urihi wa ngombo ta ici report ya Central Bank ya ica ikuhi ni roigite ati a Kenya aingi ni maremereirwo ni undu wa urihi wa mathiri andu aingi ni matahetwo na angi magekora mathina-ini aingi ni aria makombete magacoka magakinya handu makaremwo ni urihi wa mathiri giki ni kiundu kirakuonia andu aria marakomba matirakomba mena undu ungi metigeirie angikorwo mundu ni egukomba mbeca cia kuria acoke atuike ati mundu ni akinya handu ona ndangihota kuriha mbeca ta icio nikio ngombo nyingi ona iria itararihika kuratuika ni mbeca ciringi 1,000 gucoka na thi ngombo iria nyingi itararihika ni cia ciringi 1,000 gucoka na thi kuratuika 83.1% ya ngombo iria iratarwo ati itingirihika ni cia andu aya makombaga ciringi 1,000 gucoka na thi gutire mundu ukombaga ciringi 1,000 nigetha akambiririe kambuni maita maingi waigua mundu arakomba ciringi 1,000 kana mbeca itakinyite ciringi 1,000 uyu ni mundu arakomba mbeca ni undu wa mahuthiro ma kawaida ta maundu megie uguri wa irio ngombo iria nyingi nacio iraga kurihika cia keri kwaga kurihika thutha wa icio ndagweta cia ciringi 1,000 gucoka na thi ni ciringi 1,000 nginyagia ciringi 5,000 ici nacio kuratwika itirarihika na gikiro gia 69.4% o ringi ici ni ironeka ni mbeca cia mahuthiro ciringi 5,000 ni mbeca cia maundu ma kawaida mundu utindikitwo ni tundu twa hihi maundu ta ma medical kana hihi tuge maundu ta ma urihi wa nyumba uguo ni kuga ati hari andu 10 aria marathi gukomba ciringi 1,000 gucoka na thi andu 8 matikuhota gukorwo makiriha thiri ucio na andu 7 hari andu 10 aria marakomba ciringi takiritie 5,000 na wacio ni marahinyiririka makaremwo ni
kũrĩha thirĩ ũcio. Andũ arĩa marakomba mbeca thĩinĩ wa app ici kũratuĩka rĩu nĩ kũroneka nĩ andũ mirioni 5.5 no mĩaka 5 mĩhĩtũku andũ arĩa makombaga mbeca matiakinyĩte 600,000 tanyita haha wega. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa marateng'era gũkomba mbeca ici ndoiga cia kũrĩa nĩ andũ mirioni 5.5. Kaũndũ gaka karũrithanio na ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩaka 5 mĩhĩtũku andũ arĩa makombaga mbeca matiakinyĩte 600,000. O rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhorokera maũndũ-inĩ maya ma gĩthĩna. Ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project ya Prime kũrĩ mwena wa Naikuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Nĩ mũgũnda wĩ harĩa Mbarũko barabara-inĩ ĩno nene ya Nyairobi gũthiĩ Naikuru nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gated community, mageka maũndũ maingĩ, kwĩna maĩ matheru ma kũnyua na magacoka magate mabara cia thĩinĩ. Ũrenderio cia kuota nuthu nginyagia ĩka ĩmwe ũrenderio 6.5 nuthu 3.4 na quarter 1.7 million. Mbeca icio no ũrĩhe na mĩeri 5 na namba yao ya thimũ 0707156813. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Anyway, kita shopping yako ũmũthĩ. Ndũkahetwo kuone mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu. Weke shopping, ucoke uscan code ĩrĩa ĩrĩ rethiti-inĩ ya ETR. Redeem cashback coupons na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Jumamothi mweri 27 nĩ Jumamothi ĩno. Kameme FM na Kameme TV nĩ marakorera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Meru. Nĩ ũgoka ũcemanie na first officer ũndũ ũmwe na DJ Karisto 54 kũrĩa mwena wa Meru Club BVB. Gũkũ nĩguo gwakorwo kwĩna mwago ũyũ mũnene wa mũgithi ũrĩngĩ ũririkane nĩ Jumamothi ĩno tũrathiĩ mweri 27. Nĩ vinashara na ndagĩka 48 mathaa ũkimenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical or na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institute. Kameme tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 10 ngathĩti andũ na thũrima nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩngĩ nĩ ĩramũrĩka ndeto ĩgiĩ mũhunjia mũbũgũgi wĩtagwo Paul Mackenzie ũrĩa wahunjagĩria andũ ake arĩa mamũrũmagĩrĩra mahunjagĩria maũndũ ma mũthiro na maũndũ ma gĩkuũ. Maũndũ maya mothe rĩu nĩ manĩkĩtwo nĩ thimũ yake. Ĩno nĩ thimũ ĩna ndũmĩrĩri cia WhatsApp ũndũ ũmwe na SMS. Ici nĩ ironania wega ũrikĩru wa ndeto ĩno na ũrĩa akinyĩte handũ agathambia meciria ma arũmĩrĩri ake na akamathambia na njĩra nene mũno. Mackenzie ahunjagĩria andũ mahunjio ma ithirĩro, ona nĩ oigaga ũhoro wa mũthiro atĩ ti ũhoro ũgoka. Nĩ oigaga atĩ rĩu twĩ mahinda-inĩ marĩa metagwo ma ithirĩro atĩ maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũkinya. Nĩ oigaga atĩ Ngai nĩ amwarĩirie na mũgambo akĩmwĩra oime andũ-inĩ athiĩ werũ-inĩ atĩ akahunjagie ta Johana Mũbatithania na atĩ athiĩte werũ-inĩ gũkorwo akĩhunjia ũhoro wa gũcoka kwa Jesu. Kũu nokuo acokire kuomererwo nĩ acirika ake na mamũrũmĩrĩra gũkũ werũ-inĩ gũkũ nokuo acokire kũmaninĩra na maũndũ marĩa twacokire kũigua mothe marĩa moĩkaine. Ngathĩti ĩno nĩ menyete ũrĩa ũgũrũki
uyo wothe wa Mackenzie watheremagia na thimu watheremagia maundu maya akihũthĩra WhatsApp na kumwe nĩ andũ magandũmĩrĩria ciĩtagwo cia SMS, kumwe nĩ atũmaga verse cia Bible iria iraingĩrana na injiri ĩno yake ya kwĩra andũ atĩ mehinge nĩgetha makue atĩ nĩgetha macemanie na Jesu. Maũndũ maya ma mũthiro wake ndathomaga verse ciothe, he verse cia Bible iria acagũraga nĩgetha maũndũ maya moke maingĩranĩte. Kuma WhatsApp-inĩ nĩ atũmaga mavideo na atũmaga video arĩ ngurunga-inĩ atĩ areharĩrĩria mũthiro atĩ nĩ kwĩhitha arehitha ashirika onao nĩ macoka gũtũma video oro ta ici me ngurunga-inĩ ta ici. Maingĩ Mackenzie nĩ eraga ashirika ta hĩndĩ ĩrĩa twena thĩna wa COVID-19 atĩ matigetĩkĩre njanjo. Aya nĩ andũ meragwo matigetĩkĩre ũrigiti wa kĩrĩu. Nĩ eraga ashirika ake atĩ gĩthomo kana tuge thukuru ameraga atĩ nĩ ngoma na atĩ matigatware ciana ciao thukuru. Aingĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ matirĩ matwara ciana ciao thukuru kana arĩa marĩ thukuru magĩcoka kweheria ciana ciao itigĩthomaga. Ona he handũ arathomithia andũ ake atĩ corona nĩ namba ya ndamathi ĩrĩa ĩtagwo 666 atĩ corona rĩu ũrĩa ĩsperagwo C ũguo akoiga C warora thĩinĩ wa alphabet nĩ ithatũ, ũkwandĩka ithatũ atĩ O nĩ 15 wandĩke 15, R nĩ 18, N nĩ 14 ũguo atĩ wataranĩria namba icio ciothe igũka 666 ndataranĩria ndinona ikĩingĩrana no andũ ake matiakĩũragia ciũria mũno. Ũguo akera andũ ake atĩ mahinda ma gwĩkĩrwo rũri rwa ndaimono atĩ nĩmo maya na rũri rwa mbere rwarĩ kũheo njanjo ĩno ya COVID-19. Ũguo angĩkorwo atĩ we kũringana na Mackenzie angĩkorwo nĩ wathecirwo njanjo ya COVID-19 we ũririkane we na kwa Ngai mũranĩtwo biũ atĩ njanjo ĩno amĩtaga microchip na atĩ rũrũ nĩruo rũri rwa caitani. Ona nĩigaga COVID yokĩte kũhimbita andũ arĩa mehĩtie no ningĩ nĩ acokaga kwĩhĩngĩca tondũ owe nĩ acokaga kuga atĩ kũmwe COVID nĩ maheni. Oigaga atĩ nĩ thirikari ĩnyitanĩire na kambuni cia ũthondeki wa ndawa atĩ maheni andũ nĩgetha andũ metĩkĩre njanjo, no ningĩ agacoka akoiga atĩ njanjo ĩno ti kĩũndũ oro ũguo atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ marekĩrwo kĩta rũri rwa ngoma. Maũndũ marĩ mabũgũganu mũno, maũndũ marĩ mahĩngĩcanu mũno ta ũrĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno no tũrĩ hau ũririkane Safaricom nĩ makoragwo na ũtungata wa Safaricom Business. We mũhũri wa biacara haha nĩ wonete mũruna na mũndũ wa gũgũtirithia maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara matikoretwo me maũndũ mahũthũ, no rĩu nĩ marahũthio nĩ kambuni ĩno ya Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa Safaricom Business. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Family ĩmwe kũrĩ mwena wa Ndia rĩu nĩ ĩrehoya ũteithio, marahoya thirikari na andũ a wendi mwega nĩgetha mahote gũthika nyina wao aikarĩte mocarĩ kahinda ka mĩeri ĩna. Mwĩrĩ nĩ kũnyitwo nyitĩtwo na ũkagirio nĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills nĩ ĩkĩrĩte ngiri magana mũgwanja. SHA nĩ ĩrĩhĩte no ĩrĩhĩte ciringi tangĩtarĩka ciringi nyinyi mũno. Andũ aya magacoka gũtigĩrwo bill icio ciothe tondũ mamwe wao atanoka gũkua nĩ akoretwo arĩ mũrwaru no mathiĩ kũrora ũteithio ũrĩa maraheo nĩ SHA nĩ mbeca cia igoto. Andũ aya kũratuĩka mendetie indo ciothe makendia nginya thaburia, mendetie nginya itanda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte gĩa kwendia. Rĩu nĩ kũhoya marehoya na arĩ korwo mahota gũkorwo mena mũndũ ũngĩ maigua tha nĩgetha makote gũthika mamu wao ũrĩa wĩikarĩte mocarĩ. Nĩ ndagweta kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri na ngathĩti ya Daily Nation. Makiri ma andũ marorete kũmomorerwo manyũmba rĩu thutha wa igoti gũkanja taito ciao kũrerwo atĩ mũgũnda ũyũ andũ magũrĩte nĩ wa family ya Kanyotu. Ũyũ Kanyotu nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa intelligence. Aya nĩ andũ mendeirio mĩgũnda na magĩcoka gwaka. Ĩno nĩ project ĩrĩa ĩtagwo Imani Estate. Oho ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wendetio nĩ kanitha wa Deliverance ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Mark Kariuki. Kanitha ũyũ wa Deliverance kũratuĩka nĩ ũrĩ rũhonge rwa biacara rwĩtagwo Ukombozi Holdings Limited. Nĩ kuonekanĩte atĩ Mark Kariuki mena Bishop wĩtagwo Masinde nĩ directors a rũhonge rũrũ ndagweta rwa biacara rwa kanitha rwĩtagwo Ukombozi Holdings me hamwe na andũ angĩ kũragwetwo me hamwe na andũ angĩ atatũ. Mĩaka mĩingĩ ĩno Ukombozi Holdings ĩtũrĩte yugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wayo no mũgũnda nĩ kuonekanĩte rĩu mũgũnda ndwarĩ wao. Tũraria ũhoro wa mũgũnda wĩ harĩa Rũirũ. Ndũmĩrĩri ya andũ magũre mũgũnda ũyũ yanagĩrĩrwo mũno kũrĩ ashirika kanitha-inĩ na nĩ ndagweta nĩ kanitha wa Deliverance na project na magĩcoka kũmĩta Imani Estate. Mũingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya ashirika kana maita maingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩra ashirika andũ mathomagĩrwo Sunday hĩndĩ ĩrĩa gwathira igongona rĩa kanitha nĩ gũkoragwo na manĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo meragwo magũre mũgũnda ũyũ na makiri ma andũ magĩcoka gwĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩno tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaheanagwo nĩ anene ao a kanitha na magĩcoka kwĩyumĩria na makĩgũra mĩgũnda ĩno na njĩra nene. Kũratuĩka andũ mendagĩrio ploti ici kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 4 na ngiri magana mana. Hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa kĩa 50 by 100 na ciarĩ shares nyingĩ ciarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka magana 500. No ngathĩti ĩno ĩraiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩbunga macho na atĩ ashirika nĩ kwenjwo menjagwo. Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ mũgũnda ũyũ wendagio nĩ shadow brokers. Shadow nĩ kuga ũyũ nĩ mũgũnda wendagio nĩ broker itekũmenyekana wega kana broker ciehithanĩtie na kũu ciĩruru-inĩ itieyumĩragia. No haha mbere arĩa marĩ ho nĩgetha andũ makĩgĩa na mwĩhoko magũre mũgũnda nĩ men of cloth, ahunjia metigĩrĩtwo
ahunjia matoragio ciuria. Mark Kariuki niwe general overseer wa kanitha wa Deliverance Church guku bũrũri-inĩ wa Kenya, nake Bishop John Masinde niwe mwambĩrĩria wa Deliverance Church International. Ashirika nigetha magũre mũgũnda meragwo Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, andũ nĩmekũgĩa na ũikaro na andũ maigua ũguo magakĩhũra rũhĩ magateng'era makagũra mũgũnda, rĩu mahota gũkorwo mena maithori na kĩgirĩko. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ thĩinĩ wa project ino nĩ maitĩrĩire makĩria ma ciringi bilioni 10 iria irorete kunyua maĩ tondũ title deeds rĩu nĩ irĩkĩtie gũkanjwo nĩ igoti. Thĩna ona ti mũgũnda wiki, andũ aingĩ nĩ makĩte manyũmba. Ũmwe wa andũ aya aretwo Michael Kamau aitĩrĩire ciringi milioni 34 gwaka nyũmba yake. Ũririkane no akĩgũrĩte mũgũnda na ngathĩti ĩno roiga agũrĩte ploti igĩrĩ na cigũrĩte ciringi milioni 9, na aroiga we agũrire tondũ ciendegio nĩ kanitha, nĩonaga kanitha ndĩngĩmahĩngĩca. Kariuki aroiga atĩ rĩu kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ atĩ nĩ ahenirio nĩ atongoria a kanitha arĩa ehokete makĩmwenderia mũgũnda na mamwendagĩria mũgũnda moĩ wega atĩ mũgũnda ũcio ti wao. Hena mũndũ ũretwo Stephen Mbogwa na akĩagũrire kĩaga gĩa 50/100 mwaka wa 2018, agũrĩte ciringi milioni 2.5, agĩcoka agĩaka nyũmba ya ciringi milioni 9, nyũmba akĩte na mbeca cia gũkomba. Hena Mase Wanjikũ agũrĩte kĩa ciringi milioni 3, munyakane atĩ we na mũthuri wake matirakĩte no na matakĩte. Hena ũgwati atĩ mahota gũkorwo makĩũrwo nĩ mbeca icio ciothe cia kũgũra kĩa gĩkĩ. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ Ukombozi Holdings ĩratwĩre ĩtuĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao, no marĩu nĩ ũmenyekete na ũkamenyeka atĩ maya mothe marĩ maheni. Bishop Mark Kariuki na Bishop Masinde ona kũ maũndũ maya mamenyekanĩte matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩtheria ndeto ĩno, matirĩ mararia makirĩte ki. Kanyotu akuire mwaka wa 2008, nĩwe warĩ majority shareholder thĩinĩ wa Kangaita Coffee Limited, arĩa kũratuĩka nĩo marĩ ene mũgũnda ũyũ wa kũrĩa mwena wa Ruiru. Hĩndĩ ya Kanyotu arĩkirie gũkua mũgũnda ũyũ wakĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩake ũgĩcoka kũrĩ family yake, no na kũrĩ ũguo ona mũgũnda wĩ wake nĩ wacokire ũkĩenderio Trendsetters Investment Limited. Ino nĩ kambuni nayo ĩrakuruhanio na Kamlesh Party, na actually kũratuĩka nĩ kambuni ya Kamlesh Party nĩo nĩ warĩ gĩcanjama-inĩ kĩa ũici wa Goldenberg. Aya ndagweta Trendsetters nao makĩoya mũgũnda ũyũ makĩwenderia andũ maretwo Marriott Africa Limited, mewenderia kambuni ĩno ya Marriott mũgũnda ũgĩtinangio broti makĩria ma 100,000 igĩcoka ikĩneo rĩu Ukombozi Holdings. Aya ndagweta nĩ a kanitha, no ũrĩa kũratuĩka rĩu nĩ atĩ ona Ukombozi ĩno yendagia mũgũnda ũyũ handũ-inĩ ha Kamlesh Party. Marĩtwa rĩu nĩ macio maragwetwo na gwathiĩ ũkororwo gwĩcoka kuoneka maratathi ona marĩa mahũthĩkĩte ma wendia wa mũgũnda ũyũ, maratathi macio marĩ fake. Ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, tũkĩrĩ o hau Vatican Homes maragwetwo